muno kuria dauma utire na kauru dauma wabici ya counseling mwena wa Buruburu. Karibu sana kwa Kameme. Asante sana. Maundu no marathio wega. Maundu no marathio wega. Andu no maroka muno na umuthi ndina ngeithi cia mwanya cia clients akwa othe ari othe metikirite kuhurira thimu na tukagia na gikaro either online kana physically kuria wabici ya Buruburu na to ndingikenda kumatengura ri ni undu wa confidentiality ri ni ndamehoya makiamukire ngeithi ciakwa ciothe na ni wega ni undu wa guthura nduike counselor wao. Asante sana na karibu. Asante sana. Anti no gatugicenjetie haria turamufolo. Tuticenjetie thiini wa Facebook ndicenjetie maritwa makwa ni Aunty Trufena nayo thiini wa TikTok maritwa no Aunty Trufena ndiragia na ritwa ringi andu manumirire nigetha na riria itari rietha-ini ri tugakiaraniria namba yakwa ya thimu ni nguheana tukirikia. Very good. Na mawatho augire nduracenjia. Mawatho ndingicenjia meri 6 no nginya mundu atigwo aikara meri 6 mundu ndakanacokerere ex wake ona ku emergency ona kuri na emergency nake muthuri wene no ta ngari ya borithi no nginya ricoka session na mundu ndakanathambia uri ungi mundu okethambite tiga iguthambia andu magacoka makamuturithia. Bacio ne mawatho ma Aunty Trufena kiumbe reka tukingire ciuria-ini muthenya wa muthi tukwambia na giki kia arori atiriri Aunty boyfriend yakwa nere kugia na mutino wa kuyuo indo cia nyumba yake akorie nyumba ebunjitwo na ekaiwo indo na akauga kaundu kau ni kaheire mwanake ucio stress muno na atiriu mwana kera kinyira handu arera muiritu ginya ne arabatara space ya kwiyaka ringi na riu muiritu akauga mwanake ru ginya ne akoretwe very moody na ginya ndenda kwaria thiko ici ona message kana calls rimwe ne agaga gucokia riu arori atiriri is this a genuine thing kana mwanake ne kuhuthira arahuthira kiundu giki kia mukorire gia gute muiritu kahora maundu macio no makorwo ni meri mundu ekuyo ri wikuyo no nginya ukige na stress tondu nona riu ndaramenya kuria gukiruta maundu mangi koguo na mundu ekuyo ni agiaga ga stress koru muno na ga trauma koru ugaikara ukiuragia ukuruta indo ku ukwambiriria ku ugwikatia koguo no akorwo hihi ri ndarenda guthumburwo tondu ena stress ri ndarenda guthumburwo ndarenda kugio aramba gwiciria no amuire indo cia thire ku akuruta indo ingi ku kuyo ti horo wa raithi na kuyo ringi ukahatwo kila kindu koguo no akorwo ni arada space mundu ena stress rimwe ni endaga kuigua ndurenda maundu maingi riu koguo no akorwo akiri genuine muno undu uri ungi naguo ri no akorwo hihi ri ni arakirio na stress ciake kana hihi arakiri na nganja na muiritu uyu riu hindiria maundu maya marokire ri ni murwaru uria ukoragwo atigitio hanini gutumbuka agagitumbuka agagithii riu koguo no akorwo hihi niguo no muiritu uyu nigetha amenye mari ingi suggest a support mwanake uyu tike mbeca no akimwire maundu maria mothe uragerera ri ukimenya nini ngukuhe emotional support thutha wa kahinda kanini ni akumenya kana hihi ni stress iyo tondu ni agugithii ugwa thukume na akiambiriria gucokia indo icio nyumba koguo uhoro ria ungiheana uhoro wa mari ni time amuhe mahinda nigetha hote nake kwibanga na akorwo ho she should just be there not atindi akiuria uhoro wa date mwanake ndangihota guthii date mwanake muiye koguo ni amuhe time uguo ndakambe ku jump into conclusion yati ndakambe ku jump atire na red flag how so far all right nake ne mwanake arauga atiriri girlfriend yake ri makoretwo ndugu for some time no he hindi eriga gutumwo wira kuraihu gundu araikarire hakuhi mwaka atari acoka matonanite na girlfriend akagwe ekuwira no maragia no agicoka riu gucoka riri aracokire ri arakorire muiritu ena nda na arakimu confront muiritu arakimwira yanga mathire sherehe after kesha agikirirwo ndawa no mwanake arauga thamiri yake ne araigua tataretikia kaundu kau no akagwa ni endete muiritu uyu muno riu arori Aunty Trufena tondu thabari no ni yaritu hari mundu abatie gwika atia maundu makinya haha
nä aritå ha tondå rä rä nä wakäigua må ndå auga thire keca na keca nä kuo akä gä raihu ndäreciria relationship ya kinya hau rä mwanake å cio nä abataire gå ikara thä agä na gä ikaro nake we mwene atue matua mega må no na ndagatwarä rä rwo nä my emotions tondå no nginya aikare thä amenye atä rä rä icio na tihu rä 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 agä irwo icio nä rä rä nä wakora må irä tu å rä a å tamå tigire na mwä dating-inä interview na tondå we ndeharagä ria gå kahikia må irä tu å kå gä a ihu rä tarä rä ake rä koguo dating iyo rä arä na hakiri very sober rä ĩbataire kå rå gama tondå ti kä hiko nacio circumstances iria ciatũmire må irä tu agä ihu rä ti nyamå clear ona hanini na rĩu koguo rĩ ndaroka clear rĩu ihu rĩrĩ rĩokire koguo mwanake ũyũ ndabataire gũtwarĩrĩrwo nĩ emotions cia wendo na ndabataire mũno gũtwarĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa mũirĩtu aramwĩra abataire gũikara thĩ agĩe na mũcemanio we mwene eĩte kamũcemanio one kana atiriri uyu niwe mwiritu ria ndirenda gutwara kihiko-ini na riu ri ndahota kumutwara kihiko-ini ahe kironda giati ni ndamutwarire kihiko-ini no agicoka mbere yona yake kihiko-ini ri kimutwa akigunyanira koguo ni atige gutinda akimenya ni circumstances iriku kana ni ki kana uria kwathire kana kwari kesha kana kwari dawa abe eciria atiriri mwiritu niwe ndirenda kuingira nake thiini wa marriage o uguo tu na thikiririe ngoro yake no mbere ndaya angikorwo we hutiri handu abangite ati no ahikie muiritu makugia ndugu acoke agie ihu na njira ya kiriga abataire kwamba kurugama eite kamucemanio atue matua eite kamucemanio ka one person hatari nginya muiritu eite we mwene haya o nake ni mwanake arauga Auntie Trufena niko na madha fulani beshte yangu na yeye unapea kila kitu madha huyo ni mtu madha ni mutumia riu ni mutumia na ni warikana nyina nikiaretwo madha no mwanake akauga ati ni ageretie kwira mutumia riu matigane nake mutumia ati amuthiretanaga ati angimutiga no werutire muoyo na arauga actually ati imagine ni age mate ya my mom Auntie Trufena, please help me. Yes. Niyo hindi ria mwitire matha ri ni menyire nio gaiji ya mami waho niguo arauga ni eji ya nyina no no aigua ni beshte na ni amuhea kila kitu yes angĩkorwo mundu no onane kimwiri na mutumia wa rika ya nyina ri ena thina umwe munene muno na ni kuonania ndari na principles ciake kana murugamo wake wa muturire ona angĩkorwo mutumia uyu ni arauga ni arenda kwiyuraga ri ubataire gutiga nake tondu ona tuwe wa mumbire angĩkorwo ndwagĩrĩire uigĩrĩrĩki akiumbwo ri ndwagĩrĩire na kugia uigĩrĩrĩki ndamutigania ni akwiyuraga tondu uira wa ma ona no yurage mwinake mutumia wa rika na nyina ri ni kuonania atiriri ni mutumia uri ona gitio giake na mwanake uyu ri ndari na thoni kana rukobe niguo gikuyu kiega kiugaga agikinya no agie na ndugu teno abataire gutiga mutumia uyu o riu mohoro matari maroka guthomwo gitumi ni giki wa mbere ni akumutera chance ya kuona muiritu wa rika riake na ni akumuthukiria uturo wake tondu mwanake uyu ri ndakahota kuoya muiritu ungi wa rika riake ni undu wa maundu maya aronio ni mutumia uyu wa rika na nyina tondu ruri mutumia uyu ri are behave ta nyina hari mwanake uyu kumumenyerera na kuya responsibility ciake ciothe aramutiriti ta mwana koguo ri ona nikio raigua riu nikio maretwo kababa ni maramwita kababa tondu ariri uciakire muriu
riu koguo ri mwanake uyu ariria aga kuma thaa ici ri hindi ria kauma miaka ithiangite muno ri ni akahota kwaga gutuika responsible hari muiritu uria ageka atia ningi ona ta riu ri ni arorwo ni maundu maingi muno tondu wa riri mutumia uyu ri aramwita kababa ukatuthie magathie handu ru ona mirire uyu mutumia ni wa mirire no ya mukimo na marenge matherukie nake mwanake ri auga ni ngima ya brown one na ngima ya brown indo cia brown mucere wa brown cabaci cia brown nake mwanake ri hau arenda milkshake nake mutumia akamwira kababai ni ukurwara homa ukunona meciririe yao ndihanaine ate milkshake ni akurwara homa tigana guo kababa ni ukurwara homa no ejio ya mwanake yo ri ni ha milkshake riu ri ukona he maundu matareka atia mataratwarana na to wairitu no tairitu ara na umendanaga na wa baba tondu riu ri na no igwa riu nake mwanake uyu handu era mutumia uyu mathie sherehe ri nake uyu ndaramenya sherehe ni ndu tondu ona rika riake tiria sherehe aramwira kai kababa ukanga kuonie mwago riu ni maundu mahituke ni mahinda riu miago yo niyo everything riu miago yo ni everything na niyo irio mwanake uyu ndugecirie heke angigurirwo ni mutumia uyu ni irio na riu gukigurirwo gugikanio kunywa milkshake akaheo curu mugagatu ate mwikire hinya riu mwanake ejera ya wendo na ndari hindi akamenya maundu maria mahapenaga na guku tondu ni ahingirwo na anake aya maraigwo ni atumia aya akuru makahingirwo nyumba ate we urikaraga uguo keragwo kababa haha hena wifi ino ni tv ino ni laptop ikara haha mutumia ucio akiingira uguo nyumba ri akaingira na pizza mugoka mukaria nduri no turo nduri ki wana mundu ratungata kioho ona kaba kioho tondu ni gigithiraga ai yona kana hingi gwakigia na mahinda matha mukarekererio giki ni kioho utakauma tiga wirutire riu koguo enjira egiterengaine kinene muno na ningienda kumwira aume na guku acarie airitu arika riake tondu na mitugo nginya miuru araruta na mutumia wa rika ria nyina ucio ni mundu handu handiti muiritu wa rika riake araditi muhenga muhenga ni muhenga moragiria hau na thiomi cia kiria cia gikuyu handu amwire ni ngwendete aramwira ndukamake wa mundu ni umwe maundu marika riake ti maundu marika riake mwanake ni umire na guku na atigane na mutumia ucio aume kihokia everything ni aume kihokia everything ume na guku na everything ethukumire gurire migunda invest iki atia everything ni pizza ici arareherwo na gutiga nyumba na wifi na wifi na remote acoke ona magithie ngari ni rathi abatete ici uguo tondu matirenda kuonwo uyu ni mutumia we sunset nake mwanake ekiroko riwa hindi riwa riraratha riake ni riraratha guku kungi nakuo ni guthwa mahinda na matahanaine ni amweherere na nake ni gwenda kumwira mutigane na atumia akuru ona airetu umuthiri nona kiuria ni kio ri koguo giki ni githomo kia nake mutigane na atumia akuru tondu matiri uturo ona umwe mangimuhe na ndimeraga uguo makambiriria kuga anti ati uturo no wa Ngai akuhete utuike responsible naguo hana ni muiritu tutiguthoma maritwa make ni hainite maritwa make no arauga ena karashi na arauga riu ni arona ni maikarire muno riu arauga anti Trufena I need your advice aroria kana a make move wa mbere tondu karashi wake nake kidogo ni kama muslo Krashi ndenda gutindanirwo nake muno tondu Krashi ni mundu wendaga ukamwenda na wendo ucio ri ukoragwo wa kahinda kanini Krashi hihi ni andu aya ringi mundu
no akorwo ukiomuona TV-ini ni arathoma mohoro muno koguo ni undu wa kumumenyera ri ukajia kugea na feelings ciake no cikoragwo cie cia kahinda nacio feelings ici ni ciukaga na mururumbo munene ukaiguaga nginya tongiuma nyumba uthio mukore ni crush ndakoragwo ati ena wendo na githungu tugaga atiriri crush akoragwo na lust no ndakoragwo na love ru na mundu wothe wana guku njari ni akoragwo na crush na ngikwira atiriri gathaia ona we ni uri crush na guku andu makuigwa radio-ini ri ru makagea na crush ona muthoni ni ari crush ciake na guku no ru ri mundu ndaka ni ari ena nyingi muno na ni majira na guku ndimageithie riu we koguo ri mundu ana crush ri tiga ku concentrate muno nake mahitia mara mwire tu agika ni ku approach crush uyu wa mbere ri we mwire tu ri ona kungigakorwo ni emergency ri ndukana approach mwanake umwire uhoro wa wendo ndukanagerie ona ngigakorwo no utigarite thi ndukanagerie tondu mwanake ucio ri akauga na ni agetekera umutware ndangiuga no ona ni manjiraga mauga ni ndim ndangijuria muri tu ndangijuria njoke ndimwire no gwitikira no hindiria mukonana na mwanake ucio kimwiri no guthii agathii tondu mumbire wa Ngai ri obire mundurume ari hunter koguo ngihana torathie toramuria ri mundurume ucio na ndangikwenda ningiri mundurume ni akenagira thithino yake nikio uiguaga Adam erirwo atiriri ni Ngai ati weri urionaga kila kindu na thithino no riu ri angikorwo ni ukugiria mundurume ari thithino yake ya gukuhitari wagea na shortcut ri no wagugutiga athia kahite koguo mahitia manene areka ni kwenda kuria kana ko propose kuri crush uyu mahitia makeri crush kaingi ndakoragwo na wendo akoragwo tu na mauigwi temporary ati ona ni ukiraga uguo kaigua atiriri no maundu manini ihana ngaragu crush akoragwo hana ngaragu no uiguo hutie wona wathi handu ari ukamenya no ngaragu guguthumburaga ono ngeheo irio ingi ndungienda ucio niguo crush koguo ndakagerie na mundu wothe wina crush handu crush kaingi ndakoragwo wendo kana mundu ungienda na wendo akoragwo ari o mauigwi uguo mahana ni ruhuho rurahituka na ti long lasting no ni kiuguruki gikoragwo kuki kia wendo igacoka gigathira koguo ni atigane na crush na mundu amenye crush kaingi ndatwikaga mwendo wake nä tå coke kä tå tanathiä mbureki gä kä kä a må irä tu rauga atä rä rä atä boyfriend yake kuma rä rä a amenyire HIV status yake rä atä amwärire they can no longer continue and he decided to end it rä u aroria atä rä rä did I do the right thing kå mwä ra rauga I feel heartbroken rä u rä thiini wa dating ri no wega muno gutuika transparent na muiritu uyu ri ndekire uru ni kwira mwanake u kana kumumburira ati ni na tondu rona tukidate ri ni ri HIV positive ni ekire wega muno handu ha kuhitha no ru hihi muiritu uyu ri ndehariirie maumirira kaingi wi dating ini ri ugithie ku disclose kana ugithie kumburira mundu uri ukoragwo hana ri ni ubataire gukorwo na anja igiri no agwitikire kuringana no guo amumburira na no akurege no bataire gukorwo wi ready na anja cieri the fact ati no amumburira ri ti kumini atiriri ati riu no nginya akwende no nawe we mundu transparent no ta mundu ona ta muiritu onetwo ni mwanake mena mwana koguo muiritu ri mwakamu akauga atiriri reke ndimumburire ndimwire ndina mwana abataire gukorwo ena anja igiri ati ni undu wa kumumburira ri no anyende kana age kunyenda na mwanake uyu ri ekire kuringana na uria ngoro yake ya mwiraga na mwanake akigua atiriri ni ndingihota guthie na mbere na muiritu wi HIV positive koguo muiritu abataire gwitikira maumirira ma disclosure yake
akubali matokeo. Yes. Na etikire atiriri ni ndamwirire na tondu ni agithire ri no sawa na no wega handu hariria ngiatuire ni aranyenda tuturanite thabari ri acoke andubanio handu koguo ni ekire wega ni gwika atia na mwiritu ni gwenda kumwira atiriri ona mwanake ungi marionana nake ri ndakamuhithe tondu hihi ri ni arithi acemanie na mwanake ugetikira maumirira make na mathie na mbere na rugendo koguo ni maumirira marehire thina no mwiritu ndahitirie ni kumwira ndukanetikire kwaga ndukanetigire kumbura maundu maria ukoragwo namo thiini wa dating nigetha no he mwendwa uyu ungi chance ya gugwitikira kana gukurega tondu ni dating kana uge no amwihithiire tondu riu ri ona ungi mahitha ati nigetha ndagana gutige ri hindi ri okamaumbura ri ona mukorwo ni muingirire kihiko-ini na ni mwageire ciana ri no agagutiga undu ri uretigira ndukahanike ungimwira ri no ukahanika ona mungigakorwo muthiite very deep. Haya katwabe twikirie hanini tugucokereria na ciuria goko ne gwa kameme kayo ka muingi thaa 11 na ndagika 44 thie na mbere guthikireria kameme kayo ka muingi tabarira ciothe cia kameme kayo ka muingi riu wina app iretwo Media Max Waves riu ihota guthikireria kameme haria hothe uri ndagika ria yothe wenda wina thimu yaku wona wa download app ino yetagwo Media Max Waves thimu-ini yaku merute haria Google Play Store mekire thimu-ini ugathikagiriria kameme haria hothe uri ndagika ria yothe wenda tabarira yothe wenda thiini wa Media Max Waves. Thiini wa thoko ya Soko Fasta star 255 hash indo ni nyingi tukwirire hena TV hena car wash machine hena solar system hena gas cooker hena woofer hena sofa na gitanda hena ginya thimu wene bio gucagura nikio kwenda thiini wa thoko ya Soko Fasta wahura star 255 hash besho huthiro gatagati ga ciringi 20 na ciringi 99 ingira haria thimu-ini hure star 255 hash. We pasija ndukanetikire gukuo ni ndereva utari na uigirereki angikorwo ndereva ndaratwarithia ngari wega negena make noise over speed negena overload negena overtake negena waya kuhonokia muoyo waku na wa pasija arengi ndumererio no areherwo ni Petans Driving School tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage Kasarani Kiambu Ruiru Thika Naikuru Mwea Nanyukie Nyahururu Naivasha na kuoge kuingi thimone 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke ndagika 47 tugicokereria na Aunty Truvena thengi ni gucagura na guthikireria kameme haria hothe uri Wednesday umuthi tariki 8 April no ririkane kuingira haria Soko Fasta star 255 hash thimu-ini yaku ingira hau ucagura nikio kwigurira hwaini wa muthi wahura star 255 hash indo ni nyingi bidi na wewe kira besha gatagati ga ciringi 20 na ciringi 99 Soko Fasta star 255 hash tugicokereria ciuria-ini Aunty Truvena ri hena mwanake arauga arenda umuteithie arauga Samia's back ni masturbataga riu arauga ati engine imekuwa kidogo and I need your help kana ni kuri undu mundu angika machine icokererie originally. Yes. Okay, riu we mwanake ucio uraingi mwira ni riri agiko ni atigite ri okorwo ni atigite giko kiu kia masturbation ri no wega no agiko ndatigite undu wa mbere akubatara atige nigetha uhoro wake wa kimwiri ri uhote guthondekwo mbere ambe atigia ngoro ndatigite atige okorwo ndatigite na njira ya gutiga ri ni gwe keep busy na undu ucio ngiri ni kwikaga exercises hindi ria twika tempted undu ucio ngenaguo ri ni ku make sure ati ndanakorwo idle tondu maundu macio matikagwo ni mundu wi idle naguo ningi ri angiko hihi ni atigite ri ni undu raingenda kumwira nigetha engine yake coka ni uria yari ri ingimwira athie thibitari o yothe ya thirikari kana o yothe athi acarie ete kana auga ni arenda kuona gynecologist wa arume auga
ane one gynecologist wa rumeri ni ni aguteithika na ni akwira uria gwika na no wakio ni urigiti gwiciria iji ni toko ni gugicokana na no igwa nikio ndiramera ati uhoro wa masturbation ni undu very dangerous tondu ona ni ukuninaga nginya hinya waku wa kiundurume na ti shortcut ati ya stress ati mamuiretu na masturbation ndiagereirwo ni gwikwo ta substitute ya sex tondu ndiagereire ona hanini koguo andu matigane nayo na magere njira ria yagereire ni tondu ni racoke karehe maundu mangi maundu moru muno oguo mbere ya goda tigete atige wakeriri agithie thibitari athie acarie gynecologist wa rume very good haya rero na mwanake onge nake arauga atiriri there's this girl na akauga kiambiriria ri areciragia muiritu ni amwendete tondu arauga they chat most of the times muiritu ni amutumagira nginya mbica no mwanake riria amuririe kana ni amwendete ri ati muiritu amwiririe atiriri ni mabeste tu riu we nikyo njugaga atiriri hindi andu maingira dating-ini ri nduka guess kana ndugeciririe undu utari urawona na maitho no utari urawigua na matu koguo ri wona hindi ria ureciria ni ura date muiritu ri ufataire kumuria kana atiriri ni ni gwendete we no unyende no twambiririe rugendo ruru rwa dating no ndukambiririe kugecia ati tondu hwaini na ndumire kabica kirugo kwa ogima agai ni ndumire profile photo ati ni ndimwiraga hai nake akanjira hai ugeciria we mwende muiritu ucio no akorwo arariria murata kana akorwo ni ahuthagira gwikeep busy kana riri akorwo ni akorwo atiriri ni ndatwika indo reke njarie na ng'ania koguo ri mwanake uyu ni gwiciriria eciririe na ndugu ndiendaga uguo ndugu ifataire gukorwo atiriri tiga gwiciriria ati we ni wendetwo murie kana ni akwendete kana mwanjie thabari mundu umukanie na kanua gake mundu ni umukanie tiga utindo gwiciriria ati wamu ati ni uria nyonaga ni anyendete ukona ku reke ngwire ati wona akihitukira hau ukauga ati ni aru haria arahitukira nigetha ndimuone tondu ni anyendete icio ni kakara uria muiritu kana ni akwendete kana ndakwendete no tige gwiciriria tondu ugatigwo hau ugiciriria muiritu cio agagutumira kandi yo hiki acoke akwira na ni ndirenda andu agwata hamayo hiki-ini wakwa ni ukoneka tondu wi murata ukarira premium tears tamayo hiki ni tondu riri akiri best tiona ndu ri mwega no ni murata na mwire tu amwata ta murata we ora longu ureciria mundu ni girlfriend acoke gutumira invite yo hiki ni agutumira invite yo hiki wo korwo hana ota Johana mufatithania uri andu meciragia niwe muhonokia no ni njira thondekaga ya muhono aharagiriria njira ya mundu wa mundu ruwe uramukipu bisi uguo kamwira one mwendwa nona no menye Johana mufatithania ndari hindi angitwika muhono muhonokia ndugetikira gutwika Johana angiko ndurenda guikarira giti kiu kia Johana ugathambia andu moko hiki wathambagia andu moko akwiraga ati riu tondu mawi muratari na ni gwenda gurugamirire andu aria magathambania moko we urathoma kandi ukirirago kana aca kana utwike aca ni ugetikira tondu ni tutwananite na wega thabari kanene angi ndukaneciririe muiritu ni akwendete murie kana ni ukwendete otherwise ugathambania moko uhiki-ini wake haria na neti koi murugamiriri even worse ni kana no korwo we murugamiririo mwire atiriri ni ngwendaga wiki atia urugamirire urirage ku andu meciragia urarira ni gikeno uria muiritu ru no niguo mwanake weki ekire na ruri muiritu amweaga tamurata koguo ri ndukanaruge kana ndukaneciririe murie umenye kana wi dating-ini kana wi murata okorwo renda guikarira gite kia murata ikara wi murata ona watu wo murugamiriri kana watu ikaca uhiki-ini wake ndwaturika ni ukauga atiriri at least ni ndekiire murata wakwa atia no horo cio wa gwiciraniria utidio no gwiciriria ri umukania uge era mundu ni uramwenda nigetha witikirwo kana uregwo tondu wanja ni ici ni igiri koguo ri mwanake uyu ni ere muiritu uria aramuiguira no korwo muiritu akwenda atuike murata ri ahe gitio
decision ya muiritu no ndakambiriria kumurora ndumagira mbica ciake no akwira aragutumagira we mwendwa ate ihoirie mbica ciake inbox niguo arauga tondu arenda mbica riu ndagiciragia mundu ukindumeire mbica o uri tondu aranditi mbica icio mbica botharie na wambe urie kana muiritu ucio ni akwendete aya rimwe na nimendaga kwaririo guo gathaia tondu ariri ndirona mwanake o nake no ruo areiguithia tu na muiretu arauga Trufena I need your advice arauga boyfriend yake ri nirega kumutwara kwao mucii na akimwika introduction no akauga this man is mama's boy mama's boy ni anake amedetwo ni manyina muno makiria no akauga atiriri we arora ri nyina wa mwanake oni tata amwendire no riu akauga na nyina wa mwanake akimuria kiuria very offensive akiuria muiretu kana mamu wao ni ahikite ni akimucokerie no akauga she found it very offensive na arona tanyina wa mwanake uyu atamwendire arauga the boy the guy is mama's boy ni arona ko ndreciria atiriri hindi ya muiritu uyu ni mwanake watwarwo kwao ri ubataire gukorwo we open minded tondu watwarwo kundu uthio nawe ufarwo onawe urorwo nayo no interview igi nayo ni interview igi in fact riu ningĩ dating no ithirire haha kana yanjĩrĩrie haha kana ithire na mbere haha koguo ri angĩkorwo watwarwo kwa mwanake ri ubataire guthie we very open ati ndatwarwo introduction no riu ri nie ndathie kurorwo na ndathie gwikwo interview na riu ri ukorwo we open na ciuria irio gwika atia ukurio ndugakorwo we igite kando ati matibataire kunjurio mabataire kunjurio riu we ni ureyurio guo no tuwe murania wewe murio koguo watwarwo introduction kwa mwanake ri uikarire gite gya kurio ciuria na gite gya kufarwo no nginya makurore ka we muiru kana we mweru uriaga atia ni uriaga irio nyingi wikuaga atia ukomaga muno uigua uigana atia na riu ri angikoni uguthie ku nginya ukomeri no nginya makurore atiriri uyu atua gukira ri okagira thaa cigana no wa 3 na 4 no 3 na 4 na magicoke magi ona no ukirwa atiriri kiruge cai angikoo guthie kuruga cai na ndurahota nginya kuruga ona urambirira handu horuge cai uhana cai uraruga uguo we we interview na reke ngwire muiritu ungigathie kwa mwanake introduction umenye wathie interview nduka overdo na nigire ndugeke ndukandadu nigikuyu kiu ngucaragia na nikiarema iketuhuthire githungu ndukandadu na nduka overdo uikare we general na kungihotekeka ri ikara uria we mwene uhana uria ndenda kuganirire be yourself and be original no ndukanjie matuhuhu wambirigiriria kwaria tao wambagiriria riu ningi gutuika na we muthungu uroria kwanyu niko ukambiriria kuga I live in Maragwa kwaragia gikuyu aria gikuyu tiga gutinda gitwariria githungu ha haya ningi ciuririe ciothe worio ri cicokie na njira ya confidence kana we no shaba no winyihitie tondu urorio ni andu aria urithie guikaranagia nao matuko makumo mothe kiuria giki muiritu oririo kana mami wanyu ni muhikuri ni ndirona kirio kiuria gia kawaida tondu riri orio ni nyina no gucokia ngiacokirie auge mami ti muhiku kana hihi ri ni muhiku acoke ugia atiriri mami ri ni mahikanitie na baba magicoka magitigana no ndabataire ru ningi gukua grudge hau cokia ciuria uria ciuria na ciuria ucokie ciama nigetha uhe andu acio nafasi ya kumenya muiritu ruraingira ku wathie ku uhenanie ucokie ciuria ati nigetha hihi umahenie umacubaithie kana nigetha ndugateo ciuria icio igutura ikuhauntaga muthenya no tuko tondu o mathaini ronu aritindaga akiuga uyu ni aheni ahenirie ona ni akeraga ciana ciaku atiriri mutigatuike amaheni toria nyukwa ahenanirie akihika muci uriku
ariama no tuike original no tuike open na ciuria cio ciothe no tondu anti maundu maya no mahapenaga ri ni ukora mwanake na muiretu mesawa ni mendanite but for whatever reason ni mwanake ni atwara muiretu kwao na maybe Sam kanona andu a family ya mwanake ri matinenda muiretu no muiretu na mwanake omesawa no muiretu athi kwa mwanake matina mwenda for whatever reason undu ucio ni ubatie ku affect ndugu ya mwanake na muiretu undu ucio ri wa mbere no menya ni aciari koguo ri mundu uri ubataire gukorwo na jeno ri ni mwanake mwanake angikorwo ni endete mwanake muiretu fiu ri wa mbere ni agirire guthikiriria gitumi kiria muiretu araregwo tondu muciari ri ni onaga haraya ona muthuri wa muciari ni onaga haraya no korwo hihe na gitumi kiria kiratuma muiretu aregwo no araregwo tondu muciari ni ona handu haraya na mwanake ri ndangihota kuona tondu atururitwo ni wendo na ni kwiragwo atiriri mundu tangihota gutara ni mundu we wendo-ini koguo mwanake arona wendo koguo ni abataire guthikiriria gitumi aigua ni gitumi genuine ri no akimenya uria gwika na akimenya atiriri ehe ni nitaronete no aciari akwa ri ni mona mbere angikorwo ti gitumi genuine ri ni abataire ru ningi oe ikinya ringi ariria aciari ao na njira ya uhoreri amere atiriri ni ndiramenya muramurega tondu ni munyendete na gitumi giki ri ndirona ki genuine no angikorwo ni munyendete ri mwende kiria nyendete angeigua ndakuhota kumariria tondu ni magucokaniria na itio cia muciari ri ni abataire guthi gucaria mamawe kana baba we munini nigetha meke atia nigetha mahota gucota out maundu maya good ne thinacara mathaa maitu ni mathira reke twikirire gaturumo hau muthenya wa umuthi ni ndakena muno na ni ngwenda gukira andu magithikiririe kana magithie na mbere na kunumirira thiini wa social media manumirire ta Aunty Trufena ona thiini wa TikTok makinumirire o ta Aunty Trufena na yo namba yakwa ya thimu angikorwo ni kiurio roria ingikuria na gitio utume message kana udumire message ya WhatsApp angikorwo ni counseling session yura book uhurire no na duka mawatho macio ma please duka hurire thimu angikorwo ni kiuria hurira thimu ko ni session namba yakwa ya thimu ni 0726 23 2917 nimeshokere 0726 23 2917 na ndakena muno ndanyiha ni undu wa inyuothe guthikiriria na mamukire ngeithi ciakwa thank you muno tuonane next Wednesday thank you Aunty Trufena shamania next Wednesday more ha na mohoro ma